Haya, good. Asante sana. Hugethii na mbere na kwirora Inooro TV. Mheshimiwa twacoka on air. Jeff Koinange ugaga we are back on air. Indeed. Thegio muno wagicungu mwaranjira ati muguge yo yagatua nyagari. Ni ya andu moimete muguge no wengi. No he muguga guko kona ithurano. Very good. Koguo ne kiria. Kole gwathithia the late. Yes. Riu ni waiguire horo wa BBI Mheshimiwa Jago uria gwathire kure igoti-ini. Ndaiguire. Waiguire ate wewe mundu kiumbe mutongoria wa kuria Thika na andu a Thika. Gwira kuga atiriri. Wa mbere ni ngenaga gukorwo atiriri. Ndi mbunge wa guthurwo na independent ni joya mundu wa kanitha oguo ndathurirwo independent ri I think independently oguo ni ndikona mirigo ya kiama atikiama kena position ino atikiama kena position ino ni njuga kiria giki uria we urona kwagiriire uria kwagiriire na thini wa BBI ri kuma tene ni njui he maundu mega na he maundu moru no ni ngirora maundu maria mari mega thini wa BBI ri ungirora tari devolution ya mbeca ri orore he mundu witagwo MCA turuga atiriri uria urona nona iheo ici ndakurehera ici ciothe ndakuonia iheo ici hetwo ni undu wa kigo CDF ati hena mbeca iria nengeretwo Jago na andu a Thika manjuragia ciuria kuringana na mbeca iria ndiraheirwo ni mwene nengeretwo milioni 100 uguo ciuria ciao makibezi ri mabeca Jago wanengerwo milioni 100 ri uratwarire ku yes tondu barabara ni itarukire ri tondu thukuru ni itarukire ri nikio na gutire borithi ri uratwira atia mbeca citureka atia nacio mundu ugwitwo MCA ri thaici ona kabarabara ga guthie kwao ndangithondeka atanginemerera ngabana yes ndangithondeka ndiwe kana raiguire hindi ingi turari na mathina kuria Kirinyaga mundu munene biu deputy governor we mwene arathondeka bara na gicakuri ndoni na thururu na ni mundu munene muno no riri kinya bara ya guthie ko ndangithonde ndari na kigina gwa kenja no ko marima kwina marima kabara ga kautu very good turuga atiriri mundu gwitwo MCA agikona milioni cia 15 ri no menye cia ward yake ucio kwese na mbeca nyingi na ukira MP tondu MP mbeca cito milioni 50 ri ni cia tau ndina ward 5 uguo o ward ni milioni 10 uguo tunginekire MCA umwe milioni 15 no arute kinya wira muingi kungira thini wa gikiro giake na thini wa gicigo giake that means tumifite tithira tuonaga ku ni kuhota utu nyingi thorekaga kwa na kiaga thondeka gake nona tukiruga mahali akiwanja we ona kiaracokia kiuria giake uria nie president oragi horo wa CDF na ke governor ndakori horo wake wa MCA na ndakori horo wa ward fund goko wikatia mbeca icio ri ni mbeca ingitwara bururi handu hanene muno mbeca icio turauga 35% ni mbeca nacio cingikoro ina utiganu munene muno tondu mbeca ci hari iguru ndiguro gitura president theci kwende turagite te bururi ni rate 2 billion niki murekire you cannot do anything you don't get to national government national government yi hanene muno ini ratara mundu iturukana akigwa billion igana irorera Nairobi akarutia ku no agigwa mbeca cia kirorera turukana ni ekuhota gunya guthi haria igukora MCA wake kanya na akore gavana wake uguo ri mbeca iturauga 35% ire ikuruka ri ni mbeca cia bata muno na kiuria ni atiriri tondu kwa andu aigura makiuga ati gutiri kindu kirugamitie ati gatiba thaici ati president auge andu magena 35% na ni ndira kuria atiriri mundu witwo ria haria turiri na haria tukinyete ri ungithii ugure mugunda thaici ri ni wiraga mundu ucio aikare na title tondu ndani agwitikitie kurimaga acha ni anengera ithiya kunengera title yaku riu riturera president atiriri rora president ati we ni twakwira ni tukwendete muno na hiyo ndo amenya president uri kuguka ndui no turamwira atiriri president tondu riu ri watho ni wetikiritie atiriri minimum ni 15% oguo ni no tuhekiria giothe okwenda kuma 15% no gitikira kuruta mbeca kuma government ni yake agucokerie no mwega oguo no turuga atiriri thini wa the pedekezo no ri 35% ikorwo nio minimum the next floor low floor itu ni 15% twikire 35 ikorwo nio the next floor ati no uheane makiria ma 35% no ndugathie thi wa 35% utakumakania we president yore bas go ahead example ya Kiambu tunginekero 35% yori tukuga atiriri tukuma from 13 billion to about 35 billion Kiambu ika to about 35 billion mabilioni mamono bese cio but the thing is na higishikima World Bank higishima ake oguo ri Kiambu tutikwa between 45 and 50 billion kama twina bese cio ri kuriga ko ugu ndakura ikundi ici ri
Ore cia tungithondeka ikundi cigana Kai ore cia tungithondeka barabara cigana mungikaraga ruraya inyuĩ ndareke ngwire bũrũri witũ thĩnaga nĩkĩ tondũ tuthiaga tukoya barabara ya 24 billion tukagira mbeca China tugacoka tugacokeria mũcaina ũcio gũthondeke agacokia 24 billion kwao agatutigira bara tũrĩ that means tugatigĩrwo bara tuigĩre ha metha-inĩ na hũma na kĩ na hũma na kahiũ ũgathecoka rĩya kana ũgaikia mũhuko na njĩra njũĩ atĩrĩrĩ mbeca ici 2 billion rĩ turauga horo wacio rĩ kana so many billion 50 billion rĩ ingĩkĩra gũkũ Kiambu barabara ithondekwo nĩ Kamau Kangethe barabara ithondekwo nĩ Wainaina wa Njangu barabara ithondekwo nĩ ikundi ici turauga mbeca icio cikara gũkũ you be so surprised andũ megũkorwo na mabara mega megũkorwo na maĩ na mbeca mũhuko nona economy ĩtithondekaga ũndũ ũngĩ economy ĩthondekagwo atĩa ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Kamau BBI the fact that BBI nĩ iragũire rĩ maũndũ maya merĩ niĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ by the way na ndakwa ndĩ ndĩ independent maũndũ ma mothe mũraiga gwĩkĩra itĩ gũkũ igũrũ rĩ ni ona ndĩ ndama support ida economy ona ndĩ nda support idea ya kuga atĩrĩrĩ atĩ Uhuru Kenyatta mageithanirie na mũndũ gwĩtwo Raila atĩ magĩe na handshake that to me it means nothing gutire handũ tũrarwaga bũrũri ũyũ atĩ tũthondeke thayũ ũngĩ niĩ maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ atĩrĩrĩ mbeca ciume harĩa igũrũ cingĩre macinani twanjie gũthondeka economy ĩrĩa gũthiĩ na mbere naguo ndĩuga atĩrĩrĩ majaji maya nĩ matũhĩtĩirie mũno nĩ marahĩtirie handũ haraihu mũno the reason being he kĩndũ gĩtagwo the voice of reason hĩndĩ ciothe ũgĩthondeka watho jaji agĩikara thĩ ndirĩ jaji but nĩ njũĩ the general principles ũgĩikara thĩ jaji agĩtua cira ũtuaga atĩrĩrĩ what is the general goodness wega wa watho ũyũ rĩ nĩ ndamenya barabara ndĩagĩthondekirwo mũtiarũmĩrĩire procedure nĩ wega no tarĩu ngiuma Thika rĩ mũndũ no ahũrĩre thimũ Kamau ahũrĩre atĩrĩrĩ Thika road nĩ ahingwo niĩ njoe ngari yakwa handũ ha kũgera Thika road nĩ very straight niĩ ngereka Ngundo ngere Machakos Nyambate no ndakinya harĩa airport rĩ ningĩ ũhũrĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ katarĩ mũndũ ũkũhenetie rĩu Njangu rĩ ũgwĩka atĩa wewe ũrĩcia gwĩka atĩa gũcoka na barabara njoke Ngundo njoke Thika niguo njoke na barabara straight niguo procedure hinge kana ngwamba gũkinya Nairobi ndikie maũndũ makwa rĩu tũragia horo wa procedure ũgũkinya Nairobi ũgĩkie maũndũ maku hwaĩ-inĩ tũranagia atĩrĩrĩ kũgũthiria atĩa wokĩra bara ĩngĩ alafu rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ procedure ya BBI gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ ĩrakorirwo atĩ ti njega rĩ twe mwana tũikie nja na kĩraĩ tũte maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ atĩ tondũ procedure ti njega ũranjĩra atĩa what is the general goodness general advantage ya watho ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ arembire gũikara thĩ kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega thĩinĩ wa watho ũyũ procedure ĩno tũrĩga tũtinahũthĩra rĩ nĩ wega tũtinahũthĩra no nde maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa procedure you get what I'm saying rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ majaji rĩ ona no matuĩkire politicians majaji nĩ matuĩkire politicians unfortunately gũtigĩrĩ mũndũ amathurire rĩu marathaka na maica ma Kenyans maramaringa ũguo atĩ watho ũcio ũgathondekwo mĩaka hakuhĩ mwaka na kĩndũ ũgathiĩ parliament ũkahĩtũka ũgathiĩ senate ũkahĩtũka ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkahĩtũka andũ atano magĩikara benches ũguo rĩu twĩna haha tukaga hii ni nonsense agusha aya tũrekererie nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Kariuki nĩ warũirwo kana nĩ PCA arauga atĩ Jungle used to run the Jungle Foundation way before he was elected MP wa Thika he's a game changer that's the kind of leader Kiambu na Kenya require thank you mũno nĩ kũgwetaga Kiambu mũno kwagwa arata kwa Kiambu nĩ njĩra kũigua mũikanĩtie igũrũ mũno na gavana he kũndũ gũthiĩ ũgathondeka shedi cia boda boda ekagucia kai urenda tena Kiambu mheshimiwa wa Jungle aleke njige nĩ kĩũria kĩega Kamau ona ndarigwo ũrĩa ngũgĩcokia no reke njige atĩrĩrĩ wa mbere rĩ meni ma boda boda shed njakĩire andũ Kiambu na ngaiga nĩ very unfortunate gũkorwo atĩ gavana nĩ arathiĩ agatharia boda boda shed icio na njuge atĩrĩrĩ development ndithiraga na ndukanagerie kuhura uthii wa na mbere ungikora ni ndaka kaboda boda shed haha ri na wewe na bia ri ndukio haha next wake kage na kwanza we ena rutha rwa gaka o kuria guothe kwenda uguo ri guthii gutharia kaboda kare ri watiga ando cio exposed na ndona makira kage matugo makiurirwo makihurwo ni riua uguo basically ni kaundu gatari kega ona hanini na no njuge no njire gavana na kwenyihia muno
a deceased kuma maundu ma gwika atia no riu ni tureka tu maundu ni tugithondekete border shed thiini wa Kiambu ni turagiteithia atumia na ciama hetu maundu twikangite ni turekira riu next week tukeka ati tuka launch thitima turekerie kuria githunguri cia barabara na maundu ma mothe ndeka tondu wa riri agikorwo ni wekire mwana ule rekire iti kama arahetũka ri eguthie ko eguthie secondary wa mucokithia standard 8 tondu shadow muracoka iti bas na ikoro kama ni tukihethwo kinya kiheo ri andu athika batigitikire na ni ngithie so mwano majikia hau mbere na but the issue no issue ni atirire bwana kama u ni njui atirire na ni njitikitie angikorwo milioni 50 yo ndagutarira ri ni hotete kuruta na wira thika na ngakathuku 46 ri na ngarikia ri beciria tuheagwo thiini wa Kiambu ri beciria cukaga in fact ya ciumaga thiini wa exchequer igauka Kiambu ri ni between 9 billion and 13 billion every year na tuthiaga mbeca ingi bilioni 4 cia World Bank farfaria wonaga ciakitwo ciarami ciothe ikona cabs ha mwena na mwena farfaria ciakagwo ni World Bank na wega World Bank ndikarehe mbeca kwa account ikwiraga nyoni haria gwa kabara igaka nikio farfaria cionekaga matama mothe na me farfaria-ini ma LED na mangi ma solar matama mothe ma World Bank all right uguo ri basically ni njui atiriri aiko World Bank no ithiriri hau ri arafu njui mbeca iria icia county cio nyene 9 billion agikorwo no 9 billion cokere he mishara ya 6 billion dramenya ri oreka yes uguo ri 9 billion ino ri wagiriirwo ni unyihie mishara yuke 3 billion utigwo na 6 billion cia wika development okay uguo ndigatiriri 6 billion thiini wa Kiambu county ri ni kuonania all sub county ni gukona ki na half a billion hindo ndikite maundu ma BBI ingigira hau ni tuongerera riu ndiraka ngeuria atiriri agikorwo milioni 50 ni njikite maundu mara njikite na mori ingikiheo milioni 500 ingika atia riu ri ndera andu a Kiambu atiriri na ni declaration direka Wainina wa Jango ni erutire ni ekurugama gĩtĩ kĩa ngabana 2022 na undu uria uriho ni atiriri andu itu ni mathumbukite muno na kwaga mawira ugakoraga hari anake 10 anake ana na matiri wira no nyende gucenjia uhoro ucio na maundu ma tureka ma kunyita andu meri group tukamahe tenda makaruta wira ucio iyo no njira imwe ya kunina wagi wa mawira na thiini wa Kiambu ni njui biacara iria tuheagwo Kiambu no igaruruke thiini wa miaka 3 icenjie yume third world tukinye onoko ni second world ni kuga atiriri andu aya a third world twiga andu anana matiri wira thiini wa andu 10 ri no tuhote gucenjia na mbeo tukorwo ati andu eri ni matari mawira na hau niho turorete na hau no ingira gukorwo ndi hau no ingira gutwara Kiambu tondu o twikite thika hatiri wira Kiambu maundu maria tungika ni manene makiria gukira maria twikite thika good ndagika imwe tu ukiugaga uhoro na mbere ya thimu mecokere niguo ndirerwo ni mundu uretwo Naomi na mbere waheana nundu wa andu aria mathondekete ikundi umecokere na jamu haria Gatito Junction iria iraihaga nginya super highway wayo atia na ikaigire Mheshimiwa Jango na mbere Kenya jina namba ni uhuthu 020 5142800 lakini micokere na Gikuyu kifugu 2 kifugu 5 1 4 2 8 kifugu iyo ni namba ya iria igukora etagwo kia center number ugo wa mihura muthenya kana utuku ni ugukora Sundays no cio tuhingaga no hindi ni wengi yothe ni ugukora kwina mundu ndake joke jamu ire haria Gatituri ni turathondekirwo thiini wa program ino ya farafara ino irathi marwa ni turathondeka interchange haria handu hegwitwo Jomoko ni turathondeka interchange na interchange iyo ri ira designwo na dual carriage iria guthikinya handu hetagwo Ananas uguo wira ucio ri we in the pipeline na ni raheo funding uguo iyo niyo gakorwo total ultimate solution ya mathina mathika na njuki atiriri ngirikia andu athika o ringi rekire mwira ni thengio muno tondu tiga mwaheire chance ino ya gukorwo ndi member wanyu wa parliament ona guthukite muno mukahe na independent ni ngenaga muno tondu maundu maya murona tha ici mumite tondu wawe kuhe chance ya gwika maundu mariku maya na no ndahoya ringi maundu maria twikite thiini wa thika ni ndira kumeka thiini wa Kiambu
nĩ njũkĩte. Asante. Thank you muno Wajungle. Watheka mugeithia muno na congratulations nĩ ũndũ wa iheo icio ciothe ũhetwo. Karibu sana. Thank you. Ucio nĩ Mheshimiwa Patrick Wainaina Wajungle, mũmbunge wa Thika Township kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Reke ndeto tũcikinyie hau. Ndĩrerwo atĩ chairman wa IEBC chairman wa IEBC Chebukati nĩ athiĩ kũrĩa Mangu High School kũgĩa na mũcemanio na maabitha IEBC tondũ hwaĩ-inĩ kũraharaganirio ũtari wa kura cia gĩthurano kĩa Juja. Rĩu Chebukati nĩkuo arorete nĩgetha agĩe na gĩikaro na arũgamĩrĩria gĩthurano kĩa Juja. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehe